Kwa ihinda rĩa mĩeri 3, andũ 7 kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ wa kũharwo gatema, ĩndĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Ũmũthĩ ngavana Anne Waiguru akĩrutĩra mũkana ene manyũmba arĩa makoretwo makĩrekereria maĩ ma gĩko njũĩ-inĩ. Kila siku tunatuma public health officials wafunge, kwa sababu kuna wale wanaweka sewer kwa mto. Hiyo ndio inaanza kutuletea shida. Na kwa hivyo mkisikia tumefunga biashara kwa sababu ya kufanya hivyo, ni kwa sababu watu tusipojihadhari, watu wetu wataugua na tunaweza enda tukapoteza maisha ya watu. Kwa hivyo nawaomba sana wakuwe na proper septic systems ndio we protect ourselves. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcanga mbeca kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Martins Kiambu mwena wa Kianyaga Gĩcũgũ, marĩ hamwe na mwandĩki mũkaru ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mary Muthoni, morĩtie aikari gũkorwo na wĩmenyereri na gũtigĩrĩra kũrĩ na ũtheru. Time ya COVID sisi wote tulikuwa tunanawa mkono, si ndio? Na sasa tulifanya nini watu wetu? Si turudi pale pale. Ndio maana mambo kama ya kolera tuyaondoe hapa. Gavana Waiguru ongereire atĩ nĩ maranyitanĩra na thirikari nene mũbango-inĩ wa kũhe wĩra arigitani arĩa marĩthiũrũrũkaga matũũra-inĩ na arĩa hau kabere matararĩhagwo, ĩndĩ rĩu thirikari nene ĩraruta gĩcunjĩ kĩa 50% na thirikari cia kaunti o taguo. Kwa mũhiano thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩkĩiga keheri-inĩ ciringi mirioni 36 bajeti-inĩ ya mwaka ũkĩte. For a long time hatukukuwa tunalipa community health workers, lakini sasa county itakuwa inatoa for each and every health worker 2500, 2500, nayo national government pia inatoa 2500. Mwena-inĩ wake PS Mary Muthoni augĩte mũbango ũyũ nĩ ũkũnyita itemi rĩnene harĩ kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ, kuona arigitani aya marĩthũrimaga mĩrimũ ta ya cukari na kũhaica thakame, na hĩndĩ ĩrĩa mona mũrimũ nĩ wakĩrũka magathĩrĩra mũrwaru thibitarĩ. Hao community health promoters tuwashike mkono, na ukiwaona wakipita, sababu watapewa mpaka kits mpaka gadgets. Ati wewe ukiwekelea mkono hivi ujulikane uko na blood pressure, unaambiwa wewe ona daktari pale Kerugoya, wewe ona daktari pale Kianyaga, wewe ona daktari kwa health center. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.